Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna mĩhĩtũku, riboti itanyihĩire 300 cia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mbaara cia kĩmũciĩ nĩ ciandĩkithĩtio mwena wa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru. Lazima tuogope Mungu kwanza. Hamwe na ũguo, nĩ kũhithũkĩte atĩ wohi wa nda cia tene o ũndũ ũmwe na ihiko cia tene kũrĩ airĩtu marĩ thĩ wa mĩaka 18 nĩ ciongererekete gĩcigo-inĩ gĩkĩ na makĩria barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Huyu mtoto amenajisiwa ama ametiwa mimba na ni underage. We report the cases na tuache kusema hii mambo ya kuondoa aibu yenye wazazi wanasema tunaondoa aibu ina, unakuta ya kwamba mzazi juu ya hiyo aibu amemuoza mtoto mapema. Kũringana na gĩkundi gĩa KNOT nĩ makoretwo magĩtwarithia na mbere mũbango wa gũthomithia na kũheana motaro kũrĩ aikari a mwena ũyũ na makĩria kũrĩ arutwo itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria wohi wa nda cia tene. Kikopey, you realize like has a lot of complications contributed to majorly by the transit trucks, and this contributes to a lot of cases of violence against children. Some of the children are abused, some of them are abandoned, and among the other places that we are working on is another place called Karura. Mũrũgamĩrĩri gĩkundi-inĩ gĩkĩ Ochieng Ogutu acakaĩte arutwo arĩa mohaga nda macokaga gũtiganĩria mathomo nĩguo mahote gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũreri na maya maumanaga na wagi wa motaro makinyanĩru. Educating the communities on identification of these cases and reporting these cases to the relevant authorities, one of them being the Department, Directorate of Children's Services. Ona kũrĩ ũguo, bamĩrĩ nĩ ciũrĩtio kwaranagĩria na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ithenya-inĩ rĩa mbara cia mahinda kwa mahinda. Samuel Wambũgũ ũrĩa nĩ mũikari akiuga ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ. Wazazi wengine hawakusoma, kwa hivyo katika hali yao ya kuelewa sana iko chini, lakini kwa saa hii vile tumeanza, najua ya kwamba tutaset awareness na hiyo mambo yote itakuwa sawa, ya kwamba watoto wetu hawatakuwa wakipata mimba za mapema. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.